Thengia ya kwanjĩrĩria ĩcereirwo na gũcũngĩrĩra ngarari mĩhang'o ya kwamũkĩra mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩa ndereti ya kũhagũra mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ ĩthire na mbere o wega kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mũingĩ na atongoria makiuga ũcio nĩ mweke mwega wao ta aikari a Nyandarua kuonania ũrĩa marũgamĩte na ũmwe wao. Public participation kĩyo 21 days. Mũndũ wa kũreka ũmũthĩ katiba ĩrauga 21 days. Koguo tũrauga atĩrĩ, mũtajua hamjui, wene ũmũthĩ atajua hajui. Matukũ megũka tũkũbatara tũkĩgarũrĩra gatiba ũhoro wa public participation ũrekebishwo na ũberegenywo atĩ public participation ĩgekagwo mbere, tondũ rĩu wona yatuĩka ĩrĩkagwo baadaye nĩ ta kuonania result tayari nĩ ironererio njĩra. Nĩ mokĩrĩire ambunge a Nyandarua arĩa makoretwo makĩnyita mbaru kũhagũrwo kwa mũnini wa President Rigathi Gachagua, makiuga nĩ mamathiganĩte na nĩ mabatie gwĩcũrania kerĩ, kuona thutha wa mĩhang'o ĩyo mũingĩ nĩ warĩtie na kayũ kamwe. Tondũ niĩ nĩ ndacaina iratathi na ndirĩ nama narĩo. Kĩndũ kĩa mbere ona ndihũragire iratathi rĩu ndinaheo kĩndũ gĩtagwo civic education, na ĩkorwo niĩ ndirĩ nayo rĩ mũciari oĩ nĩkĩe gũkĩte gũcaina. Koguo kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa tũrenda nĩ civic education, na koguo wĩra ũyũ wothe warutwo o ta ũrĩa igoti rĩauga nĩ wĩra wa tũhũ. Watu wa Nyandarua wanasema Gachagua haendi mahali popote. Kufa dereva, kufa makanga, na mũndũ wa kũhutia Rigathi wa Gachagua erwo nĩ mwĩ marahu. Mũmbunge wa Gĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa augĩte ihinda rĩu nĩ ikinyu watho wĩgiĩ njĩra ya kwamũkĩra mawoni ma mũingĩ wĩkwo ũgarũrũku nĩguo mũingĩ ũkambaga gũthomithio ciĩgiĩ kĩrĩa mararutĩra mawoni. Ya gũkũ Olkalau na twauga handũ ha kũhũra aya itũ me mwena ũrĩa wega nĩ kũmahoya na kũmathaitha moke mwena ũyũ ũngĩ, tondũ gĩthurano-inĩ ona kũrĩ ĩmwe ĩrĩ bata mũno. Koguo na ithuĩ nĩ tũrerĩgĩrĩra kanya karĩ oho kũngĩgakinya Jumaine nĩ twĩrĩgĩrĩire nĩ megũka na nĩ magakorwo magĩikia kura ya no ũndũ ũmwe na ithuĩ. Na rĩu mĩhang'o ĩyo ĩrĩkĩtie gũtirihwo, nĩ mwĩhoko wa mũingĩ atĩ ambunge arĩa makoretwo makĩmakararia nĩ makũmathĩkĩra na arĩ mawoni mao makorwo magĩkuruhanio harĩ marĩa mangĩ marutĩtwo nĩ mũingĩ. Kuma gũkũ Olkalau, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngura.